yaku na ũgatuga arĩa mũtĩaine nao o arĩa maiguaga maathani maku nĩ kwĩhia twĩhĩtie tũkamaramara ona tũkagana ningĩ nĩ tũkũremete na tũkarega kũigua ũtarani waku ona matuĩro maku ona ningĩ tũtigana kũigua anabii aku arĩa magũtungatagĩra o acio maragia makĩgwetaga rĩtwa rĩaku makĩarĩria athamaki aitũ na anene aitũ na maithe maitũ ona andũ othe a bũrũri witũ ũthingu nĩ waku we Mwathani no ithuĩ tũrĩ agarũrũku ithithi nĩ gũconoka ũguo noguo tũtariĩ ona ũmũthĩ twĩ mbere yaku o ithuĩ andũ a Juda na andũ arĩa matũire Jerusalem ona Israeli arĩa matũire gũkuhĩ ona arĩa matũire kũraya mabũrũri-inĩ mothe kũrĩa wamatwarithirie nĩ ũndũ wa ũrĩa magararire watho waku ti itherũ Mwathani tũrĩ agarũrũku ithithi nĩ gũconoka ithuĩ na athamaki aitũ na anene aitũ ona maithe maitũ tondũ nĩ tũkwĩhĩtie ithuothe tha na kuoherwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ ona harĩa ithuĩ tũmũremete na tũkarega kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ ona kana kũrũmia mawatho make marĩa atuonereirie na tũnua twa anabii ake arĩa mamũtungatagĩra ti itherũ Aisiraeli othe nĩ magararĩte watho waku na makehũka na mwena nĩgetha matikaigue mũgambo ũcio na rĩu nĩ tũkinyĩrĩirwo nĩ kĩrumi na tũgacokererwo nĩ mwĩhĩtwa ũrĩa wandĩkĩtwo kĩrĩra-inĩ kĩa Musa ndungata ya Ngai tondũ nĩ tũmwĩhĩtie na rĩu nĩ ahingĩtie ciugo ciake iria aririe ũhoro witũ ithuĩ amu gũkũ thĩ guothe gũtirĩ kuoneka ũndũ ũngĩ wĩkĩtwo ta ũyũ wĩkĩtwo Jerusalem ti itherũ tũreheirwo ũnũhi ũringaine na maũndũ marĩa mandĩkĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa Musa no rĩrĩ ona rĩu tũtirĩ tũrathaitha Jehova Ngai witũ nĩguo twĩtĩkĩrĩke nĩwe na tũtigane na mahĩtia maitũ na twĩcũranie ũhoro waku wa ma tondũ ũcio Jehova nĩ atũigĩire na agatũma tũcokererwo nĩ arutaga mawĩra make mothe na kĩhoto na ithuĩ tũkarega kũigua mũgambo wake na rĩu we Mwathani Ngai witũ o we warutire andũ aku bũrũri wa Misiri na ũkĩmatongoria na guoko gwaku kwa hinya ũkĩgĩra igweta inene mũno o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ tũkumbũra atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhĩtie tũkagana Mwathani ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũhoreria marakara maku nĩ ũndũ wa ũthingu waku wothe ũtige kũng'ũrĩkĩra itũũra rĩaku rĩa Jerusalem rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩamũre amu itũũra rĩu rĩa Jerusalem nĩ rĩconorithĩtio rĩkĩonwo nĩ andũ othe arĩa matũthiũrũrũkĩirie rĩo rĩene ona andũ aku othe nĩ ũndũ wa mehia maitũ ona mawaganu ma maithe maitũ tondũ ũcio rĩ wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria ihoya rĩa ndungata ĩno yaku we Ngai witũ na ũigue mathaithana mayo nĩgetha ũcoke gũtũma ũthiũ waku ũtherere gĩikaro gĩaku kĩamũre o kĩu gĩtũire gĩkirĩte ihoru ndagũthaitha wĩtĩkĩre gwĩka ũguo nĩ ũndũ waku kĩũmbe we Mwathani ningĩ Ngai wakwa ndagũthaitha ũtege gũtũ gwaku ũthikĩrĩrie na ũracũrie maitho maku wĩrorere ũrĩa rĩaku tondũ tũtingĩeta gũkũrehere mathaithana macio nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ maitũ ithuĩ nĩ magĩrĩire no twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa tha ciaku tũthikĩrĩrie we Mwathani tuohere we Mwathani tũtegere matũ maku ũtũtungatĩre ndũkagonderere we Ngai wakwa ndagũthaitha ũguo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku we mwene tondũ itũũra rĩu rĩaku rĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku ona andũ aku magetanio narĩo rĩu nĩrĩo ithomo rĩa mbere. Wow, nĩ mwaigua ũrĩa ithomo rĩu rĩathiĩ wega. Thengiũ mũno mwarĩ wa ithe witũ watũthomera na njĩra njega mũno. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo number 29 henage.
Tũgũikara thĩ thomerwo ithoma ritũ rĩa kerĩ. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrona thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike wa mbere. Athesalonike wa mbere 5 twambie hau kamũhari ga 16 na ga 17. Kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Nĩ rĩo ithomo ritũ rĩa kerĩ. Oh, ni mwalimu Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwalimu alera jeterere tumuna dakira. Okay, tokire nyumba ya Ngai mahoya. Tokire kuitororera maundu maria twina mo mbere ya baba. Na ndukage gwitikira uriuma murambo uria yete mirigo iria kuingirire nayo. Na ni undu woguo ningumuria inyue akristiano turugame na iguru turore mutharaba wa Kristo. Tumbure maundu maria twitikitie tukiuga witiki. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩire igũrũ wa Roho, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa Roma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Mũrũ Mwene Hinya Wothe, nĩakoima kũu, oke gũkũ aciirĩre arĩa hamwe na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa Gathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kweherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo kũhota arathima. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, ige ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Nĩtũgũthomerwo ihoya ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. O mũthenya wa kiumia wa ĩtatũ hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo ya thaumu, nĩtũhoe. Ngai mwene hinya wothe, tũgũthaitha ũrore na tha merirĩria marĩa mega ma ngoro citũ ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie, na ũtambũrũkie guoko kwa ũrĩo kwa ũnene waku gũtuĩke gwa gũtũgitĩra kũrĩ thũ ciothe witũ. Amen. Akristiano nĩ ndĩmũthaithaga kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkũhoya mahoya maya tũgatigaga kũmathoma tu o ũguo mandĩkĩtwo mabuku-inĩ, tũkamahe mũndũ marĩa macirĩ nĩtũraigua maingĩ, mbara ciroimĩra kũndũ na kũndũ, indo ikagĩa goro, betũrũ ĩhaicĩte, nĩ maũndũ maingĩ mũno maratũthumbũra. No rĩrĩ nĩ kũrĩ na ũmwe wakuire nĩgetha tuonage thayũ, na nĩkĩo nĩngũmũria tũhoe na thara ĩno itũ ya kerĩ, na nĩ ya kũhoya Ngai atũhe thayũ tũgĩtĩkagia maũndũ marĩa tũkũhoya. Nĩtũhoe tũrĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitũre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩtigĩraga hinya ũrĩa wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩtũhoei Ngai witũ etĩkĩre gũtũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene.
na ndugatureke tugwe mehia-ini kana tukinye ugwati-ini ona uriku muthi uyu, no utume maundu maria mothe turika mekwo twikage maria magiriire mbere yaku hindi ciothe, ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu, amen. Nitukuingira session ya kugoca Ngai na kumugatha, tondu twiritwo ni ibuku ati na riri thua ritwa ria mwathani ni ria gwikwa atia, ni ria kugatha, na hindi ria twagoca Ngai ni aikurukaga akaigua mahoya maitu na agatuhingiria. Na twarikia session iyo tukuhingirwo ni people's warden akinyitithania mahoya ma kuhoera president na bururi, kuhoera kanitha, kuhoera family citu o toria mwathani atamuongoza. Na nikio ni nguria andu a praise and worship tungire haha praise and worship mureke turugire mwathani aikuruke akorwo na ithe. Mwathani agocwo wa mwathani, praise God. Mwathani agocwo wa mwathani, praise God. Mwathani agocwo to ni mwega na ni agirire. Mwathani agocwo hari ori inira Ngai tutakaminira ritwa, rekei tumuhurire maru ni ndu ni mwega. Makofi ya Yesu, haleluya, haleluya, makofi ya Yesu, haleluya, haleluya, haleluya. Ametenda mema, Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Yesu ndio maana mimi, ametenda mema, Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema, ndio maana mimi
Otogere
tuthie mbere ya Ngai tumwire ni agirire mahinda mare mothe. Anastahili sifa na utukufu kila wakati, wakati wa furaha, wakati wa huzuni. Ngai witũ nĩ agĩrĩire kũgocwo rũcinĩ, mĩaraho na hwaĩ-inĩ. Hallelujah. We give you praise. Wega Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Mũrungu Jesũ Kristo, nĩ tuoka kĩroko kĩa ũmũthĩ o gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ wega tondũ we nĩ ũhotaga na Ngai witũ nĩ ũhotaga. Mwathani ithe witũ, nĩ tũkwenda Mwathani kũhera mehia maitũ marĩa ũngĩkorwo ũtuonete namo marĩa mangĩgiria tũcemanie nawe kĩrĩma-inĩ gĩkĩ. Ngai mwega, wiki ĩyo ĩthirĩte Mwathani, o mũndũ witũ wĩ haha Mwathani nĩ tũgereire mamwe ona mangĩtũruta wega-inĩ waku Mwathani ona magatũma twĩhie. Na nĩkĩo nĩ tũrathengerera gĩtĩ gĩaku gĩa tha kĩroko kĩa ũmũthĩ Ngai, tondũ nĩ wũihũirwo nĩ tha nĩgetha ũtuohere. Na nĩgetha Mwathani mwega, maũndũ marĩa twakũmenyithia na marĩa tũgũkũmenyithia Ngai ithe witũ, wĩtĩkĩre kũigua mũgambo witũ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho na twoiga nĩ ũhotaga, na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Mwathani wĩ mwega rũcinĩ, wĩ mwega Mwathani mũthenya, ona wĩ mwega Ngai ithe ona riũa rĩainama. Ũguo nĩguo twoiga rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai mwega, no tũkorwo tũhatĩkĩtwo na mbarĩ ciothe, no kiugo gĩaku kĩratwĩra tũtiumagĩra tha Mwathani. Nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tuoka gũthengerera gĩtĩ gĩaku gĩa tha nĩgetha ũtũiguĩre tha, nĩgetha tũkiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, ithe witũ wĩtĩkĩre kũigua mũgambo wa ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai mwega, nĩ tũkwenda kũrehe kanitha waku ũrĩa we Ngai ithe witũ mahinda maya ma Lent, tũreciria ũrĩa Ngai ithe witũ we wokire na ũkĩnyamarĩka, ũkĩona mathĩna mũthamaki wa muoyo nĩgetha tũgakorwo ho mũtĩ-inĩ wa muoyo. Ngai mwega, nĩ tũkwenda kũririkana kanitha waku kũrĩa ũhunjagio na manati therũ, nĩgetha Ngai ithe witũ andũ arĩa othe wamũrĩte, ithe witũ marĩa kanitha ũyũ witũ wa Anglican, ona marĩa makanitha marĩa mangĩ Ngai ithe witũ mahoyaga na mana ũkaigua, wĩtĩkĩre kũmaikũrũkĩria hinya waku mũtheru, na nĩgetha kanitha wa na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa andũ aku Ngai ithe witũ mambararia moko, Ngai ithe witũ ũkaigua mahoya maitũ. Ngai mwega, nĩ tũgũkĩenda kũririkana kanitha witũ, na mũno particularly wĩtĩkĩre kũririkana mũbishofu witũ na arĩa othe marutithanagia wĩra nake, kuma Ngai ithe witũ kũrĩ provost, ona archdeacons, ona atungatĩri Mwathani, maruru deans, ona Mwathani ithe witũ ũikũrũke Ngai mwega kinya kũrĩ twana tũrĩa tũnini twa Sunday school. Wĩtĩkĩre Mwathani mwega kũririkana department ciothe, na wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ gũitĩrĩria andũ aku Roho waku mũtheru, na nĩgetha mahinda maya Ngai ithe witũ Shaitani ehĩtĩte, nĩgetha Ngai ithe witũ athũngũthie kanitha waku Mwathani, wĩtĩkĩre kanitha waku wĩhande na mũno kanitha-inĩ ũyũ witũ wa Anglican ũyũ wa All Saints gũkũ gwitũ tũrĩ Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũkinyĩria wega waku kuma kũrĩ mũnene witũ archdeacon witũ Thande na arĩa marutithanagia wĩra nake pastoral team, ona department ciothe Mwathani cia kanitha ũyũ, wĩtĩkĩre gũtũkinyĩria wega waku, ona Kristiano itũ mũthamaki wa muoyo, na mũno mahinda maya tũkĩenda kũririkana mbarĩ ya Kago, wĩtĩkĩre kũmaririkana nĩ tondũ nĩ marwarĩtie mwana wao, nĩgetha Ngai ithe witũ wĩtĩkĩre kũhonia Njoroge, na Ngai ithe witũ wamũhonia, tondũ twanarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani tũgakũhoya andũ marĩ arwaru, Ngai ithe witũ we ũkamahonia. Nĩ twahoera mwana ũcio wa mbarĩ ya Kago, wĩtĩkĩre kũmũiguĩra tha na kũmũhonia, na wona wamũhonia Ngai ithe witũ ũgekĩra ngoro cia andũ acio thirĩ wa gũka mbere yaku na magũcokerie ngatho na makwĩre wĩ Ngai. Ngai witũ twakũhoya wĩtĩkĩre kũmaiguĩra tha, na mũno particularly wĩtĩkĩre kwaria na ngoro ya mwanake ũcio, wĩtĩkĩre kũmwĩka wega na kũmũkinyia kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ngai mwega, nĩ tũkwenda kũririkana ona angĩ Mwathani megũkũ, angĩ matangĩhota kwaria nĩ ũrĩa maraigua, mahatĩkĩtwo nĩ mũtũrĩre ũyũ Ngai witũ ũritũhĩte mũno, wĩtĩkĩre gũcemania na mabataro ma ngoro citũ twagũthaitha, nĩ tondũ nĩ tuoka na gũkũ tuoka ti kwa mũndũ, tuoka gwaku tondũ we Ngai mwega nĩ ũrathimanaga, tuoka gwaku tondũ we ndũngĩtũingata, tuoka gwaku Mwathani ithe witũ tondũ nyũmba yaku nĩ moka
nigetha utuigue no tuiguire tha no tukinyerie tha ciaku Ngai. Mwathani tukwenda gugucokeria ngatho ona ni tondu wa bururi witu muthamaki wa muoyo, mahinda maya ma campaign na mahinda maya andu mekwenda guka na maheni maingi muno, na mahinda maya meguka ona mokio kuria gutheru Mwathani, ni tukwenda gukuhoya wikire gitigithukania na nigetha Ngai ithe witu campaign iria ikuro Ngai ihuro campaign cinogima na campaign itegutuma bururi witu utarukange. Ngai ithe witu tuhe wega waku wa iguru na muno particularly Ngai ithe witu gicunje gitu Ngai ithe witu kia andu aria maikaraga ruguru, mahe wega waku o kuria guothe Mukenya ari Ngai. Mahinda maya witikire kuhunjio thayo waku toguo twahoya uria utangimenyekana uria utari uria we watutigeire, witikire Ngai ithe witu mahinda maya wonekane na Ngai ithe witu wonekane na njira ya mwanya. Ithe witu kuma kuri aria marenda ite iria nene muno kinya aria marenda ite iria nini muno Ngai, na ithuĩ ta Kristiano tuteithie Ngai tutikae kuhitukania Ngai ithe witu na twihake giko, nigetha Ngai ithe witu riria tuoka guthengerera giti giaku gia tha Ngai mwega ugatuiguaga na ugathikiriria migambo itu. Ngai mwega rucini rwa muthi ni tuoka nigetha tukuinire, ni tuoka nigetha tuka Ngai ithe witu nigetha utwaririe. Na riu Mwathani mwega tugithie na mbere na service Mwathani twakoya mugambo waku na nigetha tukiuma thiini wa gikaro giki tugie na mahinda mega Ngai ithe witu ona maguikara wiki iyo Ngai ithe witu mbere itu ikorwo wiki ya kirathimo kuri ithui. Ngai mwega ona githomo kiria gigukorwo kuo thaa 8 no turenda gugwita muthamaki wa muoyo tugiuka ku revive maroho maitu Mwathani, witikire Ngai ithe witu tuhingurire roho waku mutheru, ni tondu no hindi ria turihingurire roho waku mutheru turiona magegania maku Ngai, noguo turiona hinya uria umaga thiini wa thakame ya murugu Jesu Kristo. Ugituteithie Mwathani twaguthaitha na witikire gutukira ni tondu Mwathani twakwa twitikitie Mwathani utuigue thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu. Amen. Na tuge turi hamwe ihoya ria mutheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe we utumite ni undu wa gutuhe wega waku tuguthaithe na ngoro imwe hindi ino, na ningi ni werariire ati hindi ria andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu maria makahoya. Tuhingirie riu Mwathani na utuhe ithuĩ ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya o ta uria mangitwagirira, na utume matuko maya turi guku thi na tukona muoyo utagathira matuko maria ma tene na tene. Amen. Ndona ni tuthiite wega na riu kahinda gaka ni tukuina rwimbo hindi imwe tene kwari muthamaki cio cia 10 marehe icunjĩ ria ringi ungienda gucokeria Ngai ngatho na kenda gucokeria Ngai ngatho ona kurehe magetha maku ma mbere. Turugame tuine hindi imwe tene. Mudo kama murani
matigwo marugamite ona hena fast fruits ona mundu ucio nitukumuria onake aikare arugamite twitikie tuhoe. Ngai wega nitukire mwathani nigetha turehe maundu maria matugumeire ona tugicokagia ngatho ni tondu wa maundu maria mega utwikite Ngai. We wi Ngai na nduri hindi ugatiga gutwika Ngai. We wi Ngai witu na nikio nitukaga twina umiriru gukuhoya ni tondu ni turamenya twakuhoya ni ugutuigua no tuhingirie. Riu turenda gucokia ngatho mwathani ni tondu ni utuhete hinya wa miri ogatuhe good health tukahota kumagara kuruta mawira maria utuhete migunda-ini itu ona mawabici maria andu mangikorwo mandikitwo ona tuhotithitie na ugatuma tutaukwo ni kiugo giaku githeru kiria gitwathite atiriri ati hindi ria tuguka nyumba yaku tugoka tukuite tukarehe icunje iria mwathani utwathite. Na riu turenda gucokia ngatho ni tondu wa andu aria marehe gicunje gia 10 Ngai ona mundu uyu urimite na agathika akarehe fast fruit thiini wa nyumba yaku. Twahoya ati mwathani ni ukurathima mugunda wake nigetha magetha maya arehe guku kanitha-ini imithia indo icio ingi ciatigara mugunda. Andu aya nao marehe gicunje gia 10 Ngai twahoya mwathani ni ungimakanira cianangi iria ciukaga kwananga maundu maria mwathani utuhete na ni tondu wa gwathika kwao Ngai ukimarathime. Ona ithuothe mwathani twi haha kanitha uyu wa umuthi muthenya uyu wa kiumia Ngai ni twahoya kurathimwo niwe. Ona tukiambiriria wiki njeru guthie mawira utuhete mwathani twahoya uturathime nigetha turime gukumia wega-ini na utugi-ini wa murugo Jesu Kristo niguo twahoya na twetikia. Amen. Kahinda gaka nitu kurugama na iguru nigetha tuine rwimbo namba 113 nyendaga ngithoma uhoro wa tene na nituguthagathaka ngoro citu nigetha tureherwo kiugo kia mwathani kiria tukureherwo ni ndungata yake Bwana Pius na ni mwe Pius ni umwe witu mwathani arokuhuthira na njira iria we mwe. Mwathani nituragucokeria ngatho ni guturehe nyumba-ini yaku Ngai. Guku nyumba-ini yaku Mwathani kuo tungihonera. Guku nyumba-ini yaku Mwathani nikuo tungigia na hinya Mwathani wa guthie rugendo.
na wakũhota gwĩka maũndũ marĩa twĩkaga marĩa ũtũhete. Mwathani witũ tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku nĩ tũranyiha mũno mbere yaku Ngai. Wĩtĩkĩre kwarĩria ngoro citũ Ngai ithe witũ na mũgambo tũkũigua Mwathani nĩgetha tũkiuma gũkũ tũtikoime ũrĩa tũkire Mwathani. Wĩtĩkĩra Mwathani kũnyita meciria maitũ Mwathani na ngoro citũ Mwathani ũcire haha Mwathani nyũmba-inĩ yaku Ngai. Nĩ tondũ meciria maitũ Mwathani rĩmwe nĩ moraga na magathiĩ makanjia gwĩciria maũndũ marĩa Mwathani tũtigire na maũndũ marĩa Mwathani matwetereire. Ũhoro wamo Mwathani tũkamaka mũno na tũgetigĩra. Manyite Mwathani meciria maya Ngai, na Mwathani wĩtĩkĩre gũtwarĩria na njĩra nene Ngai nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku mũthamaki wakwa. Nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Kei tũikare thĩ. Gũtirĩ na mũgeni njĩtagwo Pius mũgeni na ndĩ mũhonoku mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Nĩ ndĩragatha Mwathani ũndũ wa tha ciake iria nginyĩirie mũthenya wa ũmũthĩ na especially kũhonokia. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ rĩrĩa ndarĩ mwĩhia Jesũ nĩ etĩkĩrire gũkua nĩgetha nduĩ mũratha Mwathani ũndũ wa ũhoro ũcio, na nĩ ngenaga mũno niĩ nĩ ũndũ wa ũhonokio. Nĩ ndĩciragia kũrĩa ingĩrĩ Mwathani arogocwo. Rĩmwe nĩ njikaraga ngeciria kũrĩa ingĩrĩ thaa ici. Ũmũthĩ nĩ Sunday thaa thita ĩtigĩtie. Ũngĩrĩ kũ thaa ici ta wĩcirie tiga wahonokirio nĩ njũĩ nĩ ũrona kũrĩa ũngĩrĩ. Mwathani atũteithie na tũkenagĩre ũhonokio na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩhonokio. Rũmbo rũu twaina nĩ ngũthĩnĩkaga mũno ngĩrwetha, na ndera mwarimũ arwethe, ndera mũhunjia arwethe, twarwetha mũno, nĩ ndĩrwendete mũno. Hau haroiga twana twĩkĩre ho verse 2. Kamũhari ga kerĩ karoiga kũhoya no kuo kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩa wendo wa Mwathani, na ingĩmũrũmagĩrĩra ndĩ gũkũ thĩ no ngamuona kũu gwake igũrũ. Kũndũ kũu we athire gũthondekera kana arĩthire gũthondekera arĩa othe mania kũu. Mwathani arogocwo na nĩ rwĩmbo nyendete mũno. Rĩu ndacoka ndarũkora rwĩ hau. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kuoya mweke ngũcokerie ngatho mũno mũhunjia witũ na archdeacon nĩ ũndũ wa kuona atĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũka kũrũgama haha mbere ya andũ aya ogĩ mũno atĩ nĩ mahe ũhoro wa Mwathani. Niĩ ndirĩ ũndũ ngũmwĩra ũrĩa Mwathani arenda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Ũmũthĩ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa theme itũ ĩrĩa twĩnayo kũrĩa bendera ĩrĩa yarĩ haha ya mwaka ũyũ ĩroiga ũhoro wa practical prayers, ũhoro wa kũhoya. Hoya ũtegwĩka atĩa? Ũtegũtigithĩria. Theme ĩyo ũroima thĩinĩ wa ibuku rĩa Thessaloniko, na nĩ thengiũ mũno wa Chege na wa Charles wa Dave matũthomera wega mũno. Mwathani amũrathime. Theme itũ ĩroima thĩinĩ wa ibuku rĩa Thessaloniko 7. Hoya ũtegũtigithĩria. Ũhoro wa nĩ ũhoro mũrikĩru mũno na nĩ ũhoro mũnene mũno mũno mũno. Na mahoya na kiugo kĩa Mwathani na kũgoca Mwathani, ndĩreciria maũndũ macio matatũ nĩmo maũndũ marĩa kana mũkristiano hinya tũhote gũthiĩ rũgendo. Mwathani arogocwo. Kũhoya nĩkuo kũngĩtũma kana nĩkuo gũgatũma kũringana na ũrĩa rwĩmbo rũu rwatwĩra tũkahota kũgaĩrwo ũthamaki wa igũrũ. Na nĩ tũgũthiĩ hakuhĩ kĩrĩkanĩro-inĩ gĩothe, no rĩu ngũthiĩ hiũhĩte ũguo, tũigue ũhoro wa mahoya na tũigue ũhoro wa njamba iria cianahoya na iria cianeta Mwathani na igathaitha Ngai, na Ngai ageka maũndũ manene mũno mũno mũno, maũndũ manene na maũndũ marĩa nginya areka mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ nawe wĩ mũira ũhoro wa mahoya, na nĩ njũĩ mahoya wanahoya ũkahoera ũndũ hihi Ngai akĩigua ũndũ ũcio, akĩigua na akĩhingia, na ndwamenyire na ndwecirie atĩ nĩ aiguire, no Ngai nĩ aiguire. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ tũgũthiĩ kĩrĩkanĩro-inĩ na nĩ ngũria mũgũre ũtũhumbũrĩrie kĩambĩrĩria 4 kamũhari ka 23. Genesis kamũhari ka 4:23. Kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩrĩrĩ, twĩ hau atĩ onake Sethu agĩciarĩrwo kahĩĩ agĩgatua Enosh. Na hĩndĩ ĩyo
niguo kana hindi yo niguo andu mambiriirie kuhoya Ngai kana kugweta ritwa ria Mwathani. Mwathani arogocwo. Hau niho andu mambiriirie kumenya uhoro wa kiugo kia Ngai. Adam afiri akua, Ngai ni acokire akimuhe mwana ucio wetagwo Shethu. Nake Shethu agiciarirwo mwana wetagwo Enosh. Na hau niho Adam na Hawa na andu aria mari ku ihinda riu niho mamenyire uhoro wa kuhoya na uhoro wa guthathaia Ngai na uhoro wa gwita ritwa ria Mwathani. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa gwita ritwa ria Mwathani na kurithathaia na kuhoya kiambiriria 4:26 niho mambiririe kuhoya Ngai. Worship, the first worship is recorded there. Na nituguthie na mbere tuone thiini wa ibuku ria Genesis, no tutigutinda tukihumburia haria mbere muhari wa kuma ithatha kwa mbere ithathatu guthie na mbere tuthome horo wa mundu gwitwo Abraham. Either a Christiano, Judaism ona Muhammad no magwetaga Abraham. Ari witu wa witikio. Turirikane riria Abraham etirwo na akirwo ime kuria aturaga na ithe auma kuria andu ao athie kuria Mwathani akamonia. Na ni uraririkana Abraham makigiana muno na Mwathani. Ona Ngai akamwiriria akamwira we ni ngagutua ithe wa ndurire nyingi ta imanja utare njata ici ciguru. Agithie gitara njata ici arera-ini akirwo citare ciothe unjire ni cigana. Ndahotia akimwira uguo wona uguo niguo njiaro ciaku ikaigana. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agicoka akimuhe Isaka. Amuhe Isaka, Ngai akimwira atiriri thie udutire igongona mwana ucio. Heka muhari gathiini koigite atiriri no Ibrahimu akioya ndungata ciake, Ibrahimu akioya Isaka, akioya bunda na akioya tuku na akioya ruhiu rwa njora agithie nigetha thie akarute igongona. Heka muhari gathiini hau itararirikana wega ni kariku. Ibrahimu akira ndungata ciake atiriri mambata kirima-ini kiria Ngai amwoni. Arora akimenya haria Ngai aramwira. Akinya handu ka distance uguo akira ndungata ciake atiriri inyuĩ rugamai haha na bunda na ndungata ici rugamai haha nigetha tuthie tuka worship Mwathani. Bwana asifiwe sana. So that we go and worship our God. Kamwana gake gakuite gugatiramenya uria kwithie. Hau niho hangi hagwetetwo worship. It is as old as that. Uhoro wako niturona mundu ta Suleiman thiini wa ibuku ria thamaki. Suleiman riria athire agituika riu no guikarira giti na akigua biu to nionete uria ithe aikarite na uria endete Ngai. Akigua ne kwenda guthie na mbere na kuhoya Ngai. Akira Ngai ne kumuthondekera hekalu. Akiuga ne guthondeka nyumba yake, palace yake, no akiuga kwambiriria na hekalu. Na agithia githondeka hekalu. Muthenya uria arikirie gwaka hekalu ya Ngai, Ngai ni akenirio muno ni Solomon. No Solomon ni athire mbere ya thamaki ithathatu agituria maru akenjia guthaitha Ngai. Mwathani arogocwo. Ni undu wa gikeno kiria kiari kuo agita ciana cia Israeli riothe. Agicoka akioya ithanduku ria Mwathani. Ithanduku ria Mwathani rikiingira nyumba-ini ya Ngai riikaraga haria mbere haria hatheru. Na ni mwe haria tutingagirwo ro uguo haria haingagirwo ni andu aria amure. Haria niho hetagwo haria hatheru muno, the most holy place. Ona haha no kigongona nikirona hena ngathi ino tuoka twakinya hau waringa hau ukamenya haria ororete. Ugithii kuruga kagathi karia kangi ukiingira haria ukamenya riu haria ni mwaki kiharia ni kigongona-ini. Na nikio twiragwo kundu kuingi ati kigongona giki ni kiaragia. Mwathani arogocwo. Ni rugano ruraihu muno no reke ndige guthie na kuu. Riria ithanduku ria Mwathani riingirire andu acio maki worship Ngai uguo tugwikaga haha mugore na timu yaku. Thengiu muno ni mwatutwarithia wega, tumebarikiwa sana. Kirikanano kiugaga hau ni uguthi guthoma ati athinjiri Ngai muhunjia na Jennifer na kiria na Chidikon na tungatiri aria mari kuo makiremwo ni kuruta magongona maria mari kuo tondu presence ya Ngai ni yaikurukire na njira nene. Itu ria Ngai rigiikuruka uria riikurukaga Israeli me weru-ini niguo riekire muthenya ucio rigiikuruka makiremwo Ngai. No guthie ndirathie thiete muno muthikiririe wega na ndiraikara ndikumunogia. Na hau niho Ngai aririe akiriria Suleiman
na akiria Suleiman ekwenda atia. No Suleiman ndaragerio aikarite thi. Suleiman ndaragerio agithiaga kana mihango-ini yake. Ngai aumireire Suleiman akihoya na akimwira hekaru-ini iyo ri nyumba iyo yake ri kiria giothe tukahoya kiria giothe turiho ni agatuiguaga. Mwathani arogocwo. Twi hamwe ni muracunga hau niho Ngai aririe akiuga Ngai ni agatuiguaga. Niki ni tondu Suleiman ni amenyire thiri ya guthie mbere ya Ngai. Aini aria mari kuo Elizabeth na Amos na Charles na my brothers diari kana maritwa manyu magithathaia Mwathani magita Ngai nginya Ngai akeigua iguru agiikuruka na itu hekalu-ini. Ni miaka igana kuma riria ndirari sachete hau wega. Ni miaka igana kuma riria Ngai aikurukaga eweru-ini kuma ciana cia Israeli. Miaka iria 40 mathire me weru-ini kuma riria moimire hau nginya tukinye ibuku-ini ria thamaki. Uthamaki uthondekwo metie muthamaki magie na Sauro, metie David magie na David, riu twina Solomon. Presence ya Ngai igiikuruka ni undu wa wira uria andu acio na Mwathani amuteithie mugitu tondu inyu ninyu mutu acaga na mututeithagia kuhota guthie mbere ya Ngai na tukahota kuhoya. Mwathani arogocwo. Ndikwenda guthie muno mahoya. Kiugo mahoya ri ugithie thiini wa dictionary mahoya basically ni kuhoya uteithio. Nyina wa Kajabi he kindu Peter negera ta he Bible yo he mask yo wa Dave he mugathi ucio he kuhoya na ni expression ya gucokia ngatho. To kuhoya tu prayer, to kuhoya tu, it is an expression ya gucokia ngatho. Na baithatu ni kirigiriro, honest hope, kugia na kirigiriro kinene, kirigiriro kina hinya na kwiririria kwina hinya. Kuu nikuo mahoya. Nituthomerwo ni wacege wega muno ibuku ria Danieli 9 kwambiria muhari wa 3. Tuthomerwo muno ngithio thome no nyende uthio cokere hau no ni njui ni hegugutukania muno. No haria ndina bata naho ni part yo ya mbere ya kuma muhari wa mbere, muhari wa 3 kana na kuma muhari wa mbere nginya muhari wa 19 kana muhari wa 20 hau. Niho hararia uhoro wa mahoya. Ndikwira kwari uhoro wa maundu macio mangi. Toriu hena uhoro muritu muno na ibuku ria Danieli ni mui ni ritigiritwo muno hamwe na ibuku ria Genesis ria kuguririo. Tariu mwiriga guthoma ri kwaje kuguririo ana tutiriga kuhunjirio haha. Ni ibuku riritu muno na irenda kwari uhoro wa mahoya. Ni guthoma hau wigue ni twathomerwo wega muno twaigua uria ciana cia Israeli uria Daudi uria Danieli athire mandiko-ini agithoma uhoro wa ciugo ciaritio ni Jeremia. Na ari uhoro wa ciugo iria ciaritio ni Jeremia agithoma akihota kumenya miaka iyo 70 years miaka iyo 70 na akihota kumenya ati ihinda ria ciana cia Israeli gucoka kuma ukombo-ini riria kuhiriirie. Na riria athomire akimenya akiingira mahoya-ini kuma hau kamuhari ga 4 akiambiriria kuhoya Ngai. Na ateithirio kuhota kumenya uhoro wa miaka ino 70 ti miaka 70 espase tondu kiacokire kiari kioneki athiko aturia maru ambiriria kuhoya agithaitha Ngai muno no ngithoma ni ukuigua haria kamuhari ga 10 na kindu na kuguo ni ukuigua atiriria hoire muno muraika Gabriel agitumwo ni Ngai na ria rita ria keri muraika Gabriel to Danieli tondu ni atumitwo haria kiambiriria-ini ria Danieli na Ngai agigiuka akiumirira riu ni amenyire no wa mumirira akihoya muno na akiumirwo ni muraika wetagwo Gabriel na akimenya ucio ni Gabriel na niwe wamutaragiria uhoro ucio wa kioneki kiu kiria onire. Na ni uhoro muritu muno tondu uhoro wa kioneki kiu akionera hau onire uhoro wari muraihu muno tondu onire akiona ginya Jesu guka akiona ciana cia Israeli ciumite Babylon na akiona ginya miaka ya riu turatura
akiona Jesu guciarwo, akiona Jesu gukua, akiuma hau agiuka, kanitha ukiambiririo, tondu anabii aingĩ a tene matiahotire kuona kanitha ũyũ rĩu tũtũraga kana kanitha ũyũ rĩu tũrĩ naguo thaa ici. Kĩoneki kĩao kĩingĩ gĩakinyaga kuona mũno, monaga nginya Jesu agĩciarwo mũndũ ta Isaia. No Danieli nĩahoire mũno, honestly, akĩhoya na agĩthaitha Ngai mũno, nĩ tondũ wa mathĩna marĩa arĩ namo, na nĩ tondũ wa mathĩna marĩa ciana cia Isiraeli ciageragĩra, na agĩthaitha Ngai mũno. Wathi wathoma hau nĩ ũkũigua nginya Ngai igũrũ akĩigua rĩu gũkũ ũyũ ndarĩ ũndũ ũngĩ ingĩka, ũyũ no ndĩmũtũmĩire mũraika, na ndigũtũma mũraika oro ũguo, ngũmũtũmĩra mũraika Gabriel. Agĩkĩmuonia maũndũ macio marĩ maritũ mũno, nĩ ũkuona hau, na nĩ makĩandĩkĩtwo, na maũndũ macio mokĩte nginya ũmũthĩ ũyũ, nginya rĩrĩa Jesu agacoka. Mau nĩmo maũndũ marĩa Danieli onire. Na nĩkĩo ngũndĩmũria harĩa tũkĩambĩrĩria, Danieli ndonire maũndũ macio aikarĩte thĩ kana akomete, aikarĩte oro ũguo, onire maũndũ macio akĩhoya na akĩmathia ũthiũ wa Ngai. Na tũrĩ ta Kristiano na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, to kũhoya tu tũrĩhoyaga kana tũhoyaga mabataro maitũ, tondũ rĩmwe nĩ twĩkoraga maũndũ maingĩha mũno, mahiũha mũno, makũhiũhĩra mũno, ũthiaga ũkagwa mbere ya Ngai ũgakora tu ũrakaĩra Ngai o nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ũragerera. Hihi nĩ ũrwarire kana nĩ ũrwaririe mũndũ, mathĩna nĩ maingĩhire mũno, ma mũtũrĩre nĩ maingĩ, rĩu nĩ ũrona ũguo. No wambe ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ harĩ maũndũ maigana ũna ma mahoya wagĩrĩirwo nĩ kũmenya. Rĩrĩa Ngai aragĩria ciana cia Isiraeli ci werũ-inĩ akĩmera ũhoro wa kũruta magongona, nĩ kũrĩ na igongona rĩarĩ rĩa bata mũno. Harĩ na igongona rĩa gũcokia ngatho, na nĩ harĩ na igongona rĩera merirwo athĩnjĩri Ngai makĩirwo, na ndũkanariganĩrwo nĩ kũruta kabũri gaku, kwĩrutĩra kabũri gaku, atonement, ndiramenya gĩkũyũ kĩu ũrĩa ngũgĩta, kwĩrutĩra igongona nĩ ũndũ wa mehia maku. Athĩnjĩri Ngai nĩ merutagĩra magongona nĩ ũndũ wa mehia mao, na nĩ ũndũ wa mehia ma ciana cia Isiraeli. Nĩ tũranyitana? Ndirateng'era mũno, ndĩ hakuhĩ kũrĩkia, niĩ ndiramũiga. Mahoya nĩguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhoya wĩre Ngai kĩrĩa ũrenda, no nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcokia ngatho mũno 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 mũno. Nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩoĩ maũndũ marĩa mothe makoragwo magũbatarĩtie. Number 2, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa twaheirwo rĩrĩa twahonokire nĩ atũteithagia kũhoya. Roho Mũtheru atũteithagia kũhoya atĩa? Roho nĩ ahotaga kũmenya maũndũ marĩa mothe tũbatarĩtio nĩ mana tũtiramamenya, agatũhingĩria ona ũtekũmenya. Ithe gũtirĩ maũndũ ũtahoyagĩra ũkoraga Ngai nĩ ekire? Akĩrĩ Mwathani, akĩrĩ Roho Mũtheru gũteithagia kũmenya maũndũ macio. Daniel ena mũrigo mũnene mũno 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 nĩ ũndũ wa andũ ake, nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli, na amarora akĩona andũ aya marorete gũthira, akĩamba akĩmenya atĩrĩrĩ, gũtirĩ thabatũ ona ĩmwe. Ngai nĩ arĩ na bata mũno na thabatũ, Ngai nĩ arĩ na bata mũno na thabatũ, na arora thĩinĩ wa mĩaka ĩyo no mwe mahingire rĩathani rĩu rĩa thabatũ, na rĩu nĩrĩo rĩamũgiaga mũno, na Ngai akĩmenya atĩrĩrĩ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ moigire thabatũ. No, Danieli akĩmenya tondũ gũtirĩ hĩndĩ maigĩte thabatũ mĩaka ĩyo yothe 70 matũrĩte kũndũ kũu, no ona nĩ makĩria. Akĩmenya Ngai no agetia mĩaka ĩno, Ngai no agetia thabatũ yake, no agetia. Ngai arĩ na bata mũno na thabatũ. Na Danieli akĩgwa thĩ, akĩhoya Ngai, agĩthaitha Ngai mũno nĩgetha etĩkĩre kũmohera mehia mao, na ehoyagĩra we, na akahoera ciana cia Isiraeli, na akahoera thamaki, ona kũingĩ nĩ kũrĩa we atehoyagĩra. Na agĩthaitha Ngai mũno nĩ ũndũ wa itũũra rĩu rĩa Jerusalemu, nĩgetha Ngai ndagetĩkĩre rĩngĩ kũmanina, na Ngai amũiguĩre tha. Na akoiga hau kamũhari ga ithatũ atĩ ndaroria ũthiũ wakwa na kũrĩ we Ngai, we ũnjiguagĩra, we wendete ciana ciaku cia Isiraeli,
warĩ kuo hĩndĩ ĩyo agĩthaitha Ngai mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mahinyĩrĩirie andũ a Ngai. Na mũhari wa 17 na 19 nĩ ũkuona ũrĩa Ngai ũrĩa arathaitha Mwathani akĩmwĩra, we Mwathani tũthikĩrĩrie, we Mwathani tuohere, we Mwathani tũtegere matũ maku na ũtũtangĩre. Ĩyo nĩyo design ya mahoya marĩa Ngai arenda kũigua. Ti mahoya marĩa ma niĩ, we Mwathani niĩ no nginya wĩcirie ũhoro wa andũ aku. Daniel was a statesman, arĩ mũndũ wendete bũrũri wake mũno, na nĩkĩo kuona gũkũ kũndũ kũingĩ ũguo nginya kwa mũthamaki, tondũ nĩ mũndũ wendete bũrũri wake mũno, na nĩ mũndũ, you know, he was not ndendete nĩ mũndũ wendete andũ ake mũno. Ngai akĩigua na agĩgĩtũma Gabriel ũrĩa twaigua, na kĩheo kĩrĩa Gabriel kana Ngai aheire Danieli hau amũheire kĩheo gĩa ku understand knowledge, kũmenya skill, kũhota kũmenya ũhoro wa kĩoneki kĩu, na kĩoneki kĩu ũngĩgĩthoma hau nĩ ũkũigua ũhoro warĩ mũritũ mũno ũrĩa Ngai akiugire. Na rĩu hau nĩho tũrĩ. Danieli atuonire nginya ithuĩ thĩinĩ wa kĩoneki kĩu, na akĩona mahinda marĩa tũratũra. Nĩkĩ onire ũguo? Nĩ ũndũ wa nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kuma kĩambĩrĩria nginya mũico tũĩ na twanathoma ũhoro wao. Nĩ gũthoma ũhoro wa mũthĩnjĩri Ngai ũmwe wetagwo Zakaria. Zakaria arĩ mũthĩnjĩri Ngai, na kĩrĩkanĩro kĩroiga hau kĩambĩrĩria-inĩ atĩ rĩrĩa atuĩkire no arathiĩ gũtungata harĩa mbere, andũ monganaga ũũ tũnganĩte, no ũmenye hĩndĩ ĩyo hekarũ nĩ yarĩ na gĩtama kĩa hekarũ. Nĩ mũraririkana hau kĩrĩa gĩatũkaga Jesũ mũtharaba-inĩ gĩatũka, kĩrĩa gĩatũkaga, nĩ mũrakĩona gĩtama kĩarĩ ta gĩkĩ ũguo kĩnene kĩhumbĩrĩte hau. Rĩu wakĩmani mwena mũhunjia inyuĩ nĩ inyuĩ rĩu athĩnjĩri Ngai, agĩkinya ihinda rĩake akĩingĩra na hau Zakaria. Aingĩra na hau gĩtambaya-inĩ mũtiamuonaga, no athiaga hau ohereirwo kamũkwa haha ũguo, nĩgetha angĩkorwo nĩ ekwĩhĩtie, nĩ Ngai ndakĩrĩ itherũ, harĩa harĩ mwaki akarĩkĩrio. Rĩu nawe ndũngĩingĩra Peter atĩ ũthiĩ ũkamũrute, tondũ nawe no gwĩka atĩa, ũkagucia na mũkagucia mwĩrĩ harĩa, tigana naho, mũkoya mwĩrĩ mũgathi mũgeka atĩa. Ũngĩenda kũmenya rũgano rũu no one nĩ kuona Numbers, rĩrĩa Ngai ũhoro wa mwaki ũrĩa wĩ harĩa kĩgongona, harĩa makĩanjia gũkĩruta mwaki mateharĩirie wega, hau ũhoro wao warĩ mũthiru. Rĩu ũhoro rĩu kĩgongona, Zakaria aingĩra harĩa agĩthiĩ he ndagĩka iria mũndũ agĩikaraga na hau agakĩhoya agacoka na haha agakĩmũhe ũhoro. No rĩu Zakaria aingĩra na hau akĩhoya agĩthaitha Ngai, agĩcoka na haha ndaragia, tondũ mathi na hau macemania na mũraika, akĩmwĩra mahoya maku Ngai nĩ amaiguĩte, mahoya maku Ngai nĩ ekĩte atĩa, na nĩ ũkũgĩa mwana. Zakaria nĩwe warĩ ithe wao wa Johana Mũbatithania, agĩkĩheo mwana. Ũcio no mũhano wa andũ arĩa aingĩ mũno mahoyaga. Jesũ rĩrĩa okire, arutwo nĩ mathire kũrĩa makĩmwĩra, Mwathani tũrute kũhoya. Ihoya rĩu twahoya haha twarĩhoya maita merĩ, ihoya rĩa Mwathani nĩ matatũ. Mwathani tũrute kũhoya, akĩmaruta kũhoya ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ. Na ihoya rĩu narĩo rĩtirĩ itherũ, rĩ hinya mũnene. No rĩu andũ a Ngirikani, andũ a mũtaratara rĩmwe tugaga tarĩ kĩrĩa, rĩu nĩ ihoya. Mwathani arogocwo. Nĩ ihoya na nĩ format ya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya. Nĩ maũndũ maigana? Nĩ ngerekano ya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya na nĩ ihoya. Na ũngĩkĩrĩthiĩ nĩ ũkuona nake Jesũ ũrĩa aturutire, kana ũrĩa aturutire ũhoro wa mahoya.
Niguthoma uigue thiini wa gospel ciothe. Uigue atiriri ati Jesu mathie na arutwo ake na akarumirirwo ni kirindi kinene muno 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 muno. Uthio thome wethe ni ukuona ti kumwira niha. Ni ukuigua handu Jesu athiaga agakinya akera arutwo ake we ho kirindi gigathie arutwo ake kamera we ta ikarai haha akaingira na gugu uguo kianda na gugu gatina na gugu githaka agathie kuhoya. Na Jesu ariu ndirari mwana wa Ngai na ni ahoyaga ithuiri na turi andu athiri githe tutirabatara kuhoya. Turabatara kuhoya maita maingi muno. Kuhoya kuhoya kuhoya. Mwathani arogocwo. Tuna example nyingi muno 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 ona ndingihota gucigweta haha no tukirarire haha. Ibuku ritu our theme of the day riu twathomerwo ni wa Dave Athessalonike 5:17. Elizabeth we hau turathi turikitie. Hoyagai mutegutigithiria maundu-ini mothe ri cokagiriai Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri uguo niguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu. Hoyagai mutegutigithiria. Mwathani arogocwo. Tahukira mundu ucio ungi muikarite nake umwire hoyaga utegutigithiria. Hoyaga utegutigithiria. Muturire wa mukristiano otoria toigua hau uria jamba icio cia witikio ndihota kwari horo wa Elijah. Andu mehoye moe Ngai no akwira uria akwira uguo Peter uria akwira hau horo gathira na gathie. Elisha maratuonia uhoro wa muturire wa mukristiano. Paulo Petro andu mohagwo njera-ini acio nao mari kari muno ikihinguka makiuma magithie. Paulo nao na Sila acio matiari itheru ni kumenya Ngai wanyu na thamaki ugaga thamaki cigana andu handu hega muno very beautiful kiria tikora guthie nako andu moi Ngai mundu tatinda akiuga maita meri matatu uria akwira ni thomaga uhoro wa andu acio nginya ngamaka ngoria Ngai wendete andu aya atia Ngai kawendete ati mundu aroiga uri oiga ni uguo Ngai akahingia ati akoiga gutikugia mbura no horo ucio gathira na agathie na ku agathie ku akehitha na mahoya maundu macio mothe maratutindika maundu macio marakugia ri ni mariku macio Ngai atangeigua ni mariku macio mangitiria mahoya. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Muturire wa mukristiano ni mahoya. Muturire wa mukristiano ni gucokia ngatho. Kamwarika 8 gucokia ngatho gucokia ngatho. Ukikira Ngai maundu maria mothe ukwenda tugicokagia ngatho tugicokagia igongona ria igongona ria ngatho. Na nie ni hoya Ngai andeithie muno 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 ndathie mbere ya Ngai ona ndigathie gu complain ona ndigathie guteta ndigathie kuga anga ciathire ciikurukire thie mbere ya Ngai ona kuhiuhite ate njire Mwathani ni wega ni uguo gwathie Mwathani ndiraigua wega ndi murwaru na ni wega ni tondu ni ukuhonia Mwathani ndire school fees ni wega tondu ni urahe school fees Mwathani ndire gia kuria egutikinyaga hau rimwe aya thengio ni tondu ni uratuhe gia kuria thengio Peter ni anuma Peter ni murata wakwa ni uraigua mahoya macio
Thank you. Hii nijikarire gucokia ngatho. Nĩ mũrona ũhoro ũcio? Hoya ũtegũthigithĩria na ndũkae kũnoga. Mwathani arogocwo. Hoya ũtegũtigithĩria na ndũkae kũnoga. Hoya ũtegũtigithĩria ũkĩmenyithagia Ngai maũndũ marĩa mothe ũbatarĩtio nĩmo. Petro wa mbere 5:7. Ũkĩmũrekagĩrĩria maũndũ maku mothe marĩa makũgiaga. Mũrekererie macio rĩu. Macio marakũgia. Nĩ mwana ũcio nĩ mũthuri nĩ mũtumia mũrekererie maũndũ macio. Hoya ũtegũtigithĩria ũkĩmũrekagĩrĩria maũndũ macio makũgiaga. Hoya ũtegũtigithĩria na ngoro ya kũiguĩra tha. With a forgiving heart. Na ngoro ya kuohera. Kiugo nĩkĩo kĩu. Hoya ũtegũtigithĩria na wĩna ngoro ya kuohera. Hoya nĩ twerirwo ũhoro wa gwĩcokera mũno. Ndũgatinde ũgĩcokera Mwathani tondũ nĩaiguire. O rĩrĩa ũgwetire rĩa mbere. Tiga ũtinde ũgĩcokera mũno. Vain repetition. Tiga ũtinde ũgĩcokera mũno, atĩ ũtinde ũgĩcokera rĩu ũgĩcokera. In fact ũrĩa ũngĩcokera no ũcokerire wĩra. Mwathani ndakwambararia, ndakũinamĩrĩra ũguo. No ndũgatinde ũgĩcokera Mwathani atĩ ũmwĩrage ndĩna mathĩna, ndĩna mathĩna. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa wagwo nĩ gũcokera nĩ ũcokere ũmwĩre nĩ wega Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Rĩu hau no ũcokere, but don't use vain repetition. Ĩgũtinda maũndũ meho vain. Hoya ũtegũtigithĩria harĩa mũtekwenda kũigua ũkĩhoera thũ yaku. Thũ nĩ terĩkũ? Ithe ti Russia ũguo ĩrahũra Ukraine. Mũndũ wa Ukraine agathiĩ akarũgama ũguo akera Mwathani nĩ ndarathima Russia. Kũhoera thũ yaku. Hoya ũtegũtigithĩria ũkĩhoera thũ yaku. Ĩrĩa ũĩ na ĩrĩa ũtoĩ. Tondũ nĩ kũrĩ thũ mũrata. Ithe tiguo? Na nĩ kũrĩ thũ. Hoya ũtegũtigithĩria ũkĩhoera thũ yaku. Hoya ũtegũtigithĩria ũtekwenda kwĩonania atĩ nĩgetha andũ mone nĩ wĩkũhoya. Nĩũraririkana andũ arĩa mathire kũhoya hekarũ-inĩ? Harĩ na andũ erĩ. Ũmwe ahũraga gĩthũri igaga niĩ Mwathani nĩ ũĩ. Nĩtangiuga niĩ nĩ ndĩ mũhonoku Ngai. No ũyũ haha rĩ nĩ mũici. Niĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũigua mahoya makwa. Hoya ũtegũtigithĩria. Mwathani arogocwo. Jesu akĩaria Mathayo 60 mũhari wa 11. Hoya ũtegũtigithĩria nĩgetha ndũkagwe magerio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Magerio nĩ maũndũ marĩa rĩmwe twendete mũno. Hau nĩho Shaitani ageragĩra. Hoya ũtegũtigithĩria nĩgetha ndũkagwe magerio-inĩ. Ũguo nĩguo Jesu oigire. Maũndũ maya mothe Ngai ararĩria mũkristiano. Ngai nĩ ithuĩ ararĩria ũmũthĩ. Example icio ciothe ndamũhe cia Danieli na Zakaria na andũ acio othe ndagweta. Nĩgetha tũmenyage na twĩrute ũhoro wa mahoya. Na tũtige kũnoga. Hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ kũũru mũno hĩndĩ ya korona tũrahoyaga mũno. No rĩu tondũ andũ nĩ mahũthĩte rĩ, rĩu no tũriganĩrwo. No Ngai aratũririkania hoya no hoe ũtanahoya hoe rĩ, tondũ mahoya no mangĩkũhe hinya. Mahoya no mangĩgũteithia ũhote kuohanĩra, ũgĩe na thayũ, makũhe guidance na makũihũrie. Mahoya kũhĩtũkĩra mahoya nĩ ũkũihũrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na o ta ũrĩa Ngai aheire Danieli ũgĩ wa kũmenya, onake Ngai nĩ egũkũhe ũgĩ wa kũmenya maũndũ marĩa ũragerera na ũmenye ũrĩa ũkũdeal namo. Thimũri ya Roma 8 mũhari wa 26 nĩyo yugaga ũhoro wa Roho Mũtheru nĩ atũteithagia kũhoya. Ibuku-inĩ rĩrĩa twĩtigĩrĩte mũno kũguũrĩrio 5 mũhari wa 8. Elizabeth
ithano muhari wa 8 nikurekia ndarari na arikia kuiyuria buku ciumbe icio 4 imuoyo na athuri acio 20 hari ucio gaturume o mundu ena kinanda kia mugeto na mena tubakuri twa thahabu tuiyuire ubumba na niguo mahoya ma andu aria amure. Nĩ mũrona ũhoro ũcio? No wĩciragia ũrahoya haha, ũguo wahoya haha ũgeciria ũguo na Ngai ndanaigua. Ithandũkũ rĩa maathani rĩa design-ĩtwo ta igũrũ ũrĩa kũhana. Na Ngai nĩ akoragwo athiũrũrũkĩirio nĩ athuri a kanitha. Nĩ athuri 28 na nĩ waigua ũhoro ũcio. Mahoya maku Ngai akĩrutĩrwo igongona nĩ ekaga atĩa? Mahoya maku nĩ makinyaga makaingĩra mbakũri ĩyo makanungĩrĩra Ngai na mũnungo mwega. Ngai ndakoragwo na choice, agakũhingĩria ũrĩa arenda. Mwathani arogocwo. O hau tũrĩ inyanya ithatũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Inyanya ithatũ, Revelation inyanya ithatũ. Ningĩ mũraika ũngĩ agĩũka akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena nĩyo inyanya ithatũ, ithano inyanya, sorry, ithano inyanya, ithano inyanya. Twathoma tũtigana ũhoro ũcio. Johana Mwathani John 16:24. Mbere ĩno mũtirĩ mwahoya ũndũ na rĩtwa rĩakwa kĩanyu kĩiganĩre. Mwathani arogocwo. Mahoya macio mothe ũhoete wa Kĩmani kuma rĩrĩa wahonokire ndũrĩ wahoya ũndũ. Ndũrĩ wahoya ũndũ. Hoya nĩgetha gĩkeno kĩanyu gĩke atĩa? Kĩitũhoe. Ũratwĩra tũtirĩ twahoya Ngai. No ithuĩ tũkĩĩra Mwathani nĩ tũhoete mũno Mwathani Ngai ithe witũ. Ithuĩ tũkĩĩra ona nĩ tũnogete nĩ kũhoya na tũgagũthaitha mũno tũkona tũtaraigua Ngai. Twarora maũndũ marĩa mothe matũthiũrũrũkĩirie. Twarora Mwathani ndwari teo twarwo ya Njoroge wa Kago. Na twarora maũndũ marĩa me mĩciĩ-inĩ itũ ithuĩ tũrona ta tũhoete mũno na tũkanoga. No ũratwĩra tũtihoete. Atĩ nĩ ũgũtũigua nĩgetha gĩkeno gitũ kĩiganĩre. Tũigue Ngai, twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani amũrathime. Bwana Yesu asifiwe. Ndio baada ya Ngai tunaona kwa Ngai tuna leo. Tunafini ndio washirikisho Cristiano, ele ya la bella va a ver un Hallelujah.
Titherũ Ngai ũtugi waku na ndũrĩ hĩndĩ wagaga gũtũigua. O toguo waiguire athuuri acio a tene, ũguo nĩguo Mwathani na ithuĩ tũrahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ yaku ũmũthĩ, Mwathani ũtũigue na ũtũhingĩrie kũringana na ũtana waku wa igũrũ. Andũ aku Mwathani nĩ marehe indo kũringana na ũrĩa wathanĩte, matambũrũkia moko mao. Na indo ici rĩu Mwathani twacitigithũrania na iria ingĩ ciĩ mĩhuko-inĩ yao, ici twacirehe nyũmba yaku Mwathani twahoya ũciamũkĩre. Ona icio ciatigara mĩhuko-inĩ yao Ngai, na iria ingĩ ciĩ bengi, ona mĩgũnda-inĩ yao Mwathani twacihoera. Na twahoya Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtheremithia andũ aku nĩ tondũ wa ũrĩa mathĩkĩra kiugo gĩaku. Ici Mwathani rĩu gĩciatuĩke cia gũtwarithia wĩra waku na mbere Jehova Ngai. Twarana na ithuĩ kumagia rĩu gũthiĩ na mbere mahinda maya matigarĩte ma mũthenya ũyũ. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo nĩguo tũrahoya na tũgĩtĩkia. Amen. Thank you. Reke tuikare thĩ. Thank you nĩ hau twakinya. Thank you our leader Olive nĩ gũtũtongoria wega, ona Pius nĩ ũndũ wa gũtũhunjĩria gũtwĩra ũrĩa Ngai ekwenda tũigue ũmũthĩ, o hamwe na leader Jennifer nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa watũtungata mũthenya wa ũmũthĩ. Manĩrĩra maitũ namo mahana ta Archdeacon ndarĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ekũrĩa kana kũrora wĩra wa kanitha ũcio wa Karanji, tondũ nĩ ũgakorwo ũkĩhingũrwo nĩ mũbicobu mweri ũyũ ũroka wa kana. Rĩu no nginya angĩthire kũrora wĩra harĩa ũkinyĩte na nĩgetha ahote kũhe mũbicobu riboti njega. No ona agĩthiĩ nĩ atigire ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra? Thank you. Ningĩ nĩ tũramenyithia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na gĩthomo kwanjĩrĩria thaa 8:30 na gĩthomo kĩa revival na anointing, kĩrĩa Archdeacon witũ egũkorwo hamwe na ithuĩ na tũkerwo ithuothe nĩ tũkaribicĩtwo na Ngai nĩ egũtwĩka wega. Nĩ tũraririkanio ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩmwanĩrĩra atĩ mũthenya wa mweri 3 mweri ũyũ ũroka nĩguo tũgakorwo na mũthenya wa Thanksgiving, family Thanksgiving, na tũkorio cell ithiĩ na mbere tũrorio twĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere tũkĩ-invitaga na kũririkania ciana citũ arĩa mathomaga gũkũ na arĩa matarathoma kana matathomaga gũkũ metĩkĩre mũthenya ũcio magoka nĩgetha tũnyitanĩre na nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũcokia ngatho, ũhoro wa Ngai nĩ atwĩkĩire maũndũ maingĩ, ona gũtũkorwo na ithuĩ hĩndĩ ĩyo ya COVID na agatũtoranĩria na agatũhe hinya na tũgatuĩka twĩ matigari ihinda rĩrĩ rĩa post COVID. Koguo rekei tũthiĩ na mbere kũhoera mũthenya ũcio ona kwĩharĩrĩria. Nĩyo Easter Sunday nĩ tũramenyithio nĩ tũgakorwo na gĩbatithio kĩrĩa kĩa andũ othe arĩa mekĩte ũhiki na arĩa matekĩte na mena ciana citabatithĩtio. Ona no ũkorwo wĩ mũndũ mũgima na ndũrĩ wabatithio, ĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia nĩgetha ũgabatithio mũthenya ũcio. Naguo nĩ tũramenyithio atĩ arĩa tũthomagĩra kũrĩa horo kana mũkristiano o wothe kĩonanirio. Koguo nĩ tũrorio mũndũ ũngĩenda kwĩrutĩra support kanitha kwa inyanya nĩgetha tweherie itĩ cia plastic, tũkoragwo na itĩ icio. Ũngĩgerera kũu horo nĩ ũgũkĩona kĩ hau mbere. Nake Archdeacon nĩ aroria kana nĩ aratũria ithuothe, angĩkorwo we nĩ ũthomaga service either ya Gĩkũyũ kana ya Gĩthũngũ, mwĩto wa gũtungata tarĩ leader thĩinĩ wa kanitha ũyũ na wĩ mũndũrũme aman, nĩ ũrorio wĩtĩkĩre kuona Archdeacon tondũ kanitha witũ nĩ ũrenda kũgĩa na leaders angĩ erĩ, na mwaka ũyũ mũbishopu nĩ araugire arenda kwamũra athuri matuĩke leaders. Koguo nĩ kũigua wĩna mwĩto ũcio, ĩtĩkĩra mũkĩaranĩrie na nĩgetha akwĩre makinya marĩa ũgũbatara gũkinya. Nao andũ a cell number 3 nĩ maracemania ũmũthĩ thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Na wa mũico nĩ kuma kwĩ mwarimũ witũ wa kwaya, nĩ aratũmenyithia atĩ no arathiĩ na mbere gũthondeka na kũharĩrĩria kwaya ya Gĩkũyũ. Na ũmũthĩ nĩ mũkuona twĩna andũ maikarĩire itĩ cia kwaya tondũ nĩ amwe a kwaya ya service ya Gĩkũyũ. Agakĩũria angĩkorwo no wende kũjoin kwaya ya Gĩkũyũ, wĩtĩkĩre gũtigwo thutha wa gĩthomo gĩkĩ, nĩ mũkũgĩa na ihinda rĩa kwaranĩria ona kwĩharĩrĩria tondũ nĩ mareka ũguo. Ndakinya hau njuge Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ service-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na tũtioyaga ũndũ ũcio wĩ wa kawaida.
nitukenaga muno hindi iria twamwona. Rekei turugame nigetha tuhoe. Na riu Ngai o ringi twi mbere yaku tugigucokeria ngatho, tugikwira ni wagiriire ona tukiuga gutiri ungi uhana tawe. Mwathani tukiuga tutioyaga mweke uyu oro uguo gutuhotithagia gukaga nyumba-ini yaku Ngai. Ni tugi kwina ingi Mwathani mangiendire guka no matinahota ni undu wa maundu matiganite, no ithue Ngai ni tha ciaku utukinyeirie. Kiamukire ngumo na ugoci na twakuhoya ati uthii na mbere kwaria na ngoro citu na gwiciria gwitu. Reke kiugo kiu twaigua kihane ta mbegu ya hando thiini wa ngoro citu, nigetha tugicoka micii-ini itu na tukianjiriria kiumia kingi kieru. Ngai mwega uthii na mbere gututungatira na niguo tutuike a gukwenda muno na twende a gutuika a kugia ngwataniro nawe kaingi muno, tugituika a kwaranagiria nawe Mwathani kuhetukira njira ya mahoya, nigetha Ngai utuike wa gututoraniria bara ciothe, ona nigetha Ngai mwega na mutura moyo wendi waku iguru ritu utuike wa gukinyanira. Kirathime ndungata ici ciaku riu makiumagara na magicoka micii-ini yao. Niwe uwi maundu maria maragerera, niwe uwi morito maria mangikorwo namo Mwathani, ona ihoya marugamia Mwathani we niwe warigua. Ni undu ucio itikira gucemania na o umwe wao at the point of his or her need Mwathani, na utuike wa kumahe wira mweru o nginya tugacemania ringi muthenya wa kiumia Mwathani, magitire no meke wega. Na ni wega ino tugi-ini wa Jesu Kristo twahoya na twetikia naguo wega. Hau niho twakinyia githomo gitu kia muthenya wa umuthi, na rwimbo rwitu rwa kuma ni ru rwekiritwo hau namba 39. Mwathani aranjiri na enda agatukinyaniria Sunday tugakorwo irathimitwo ni Mwathani. Gato